Igoti namba imwe magotini ma Kiambu nikuo Solomon Kinuthia uria ni MCA wa itura ria Ndenderu akinyitio akiendwo gwitika athitangwo cia mahitia ma kuhura na kuguraria Angela Wanjiru munini wa karani wa mbunge ya kaunti ya Kiambu. Tariki inyanya mweri uyu niguo kurerikana MCA uyu ahurire Wanjiru. Wanjiru akigeria kwamukira watho wa igoti wa kugiria gutwarithia nambere ndereti ya kuhagura minister wa mathako na andu ethi Karungu wa Thang'wa. Damage arose worth 2500 the property of Wanjiru Wanjiru Kabini. Urito wa ciira uyu utumite kuhane ta kurari na Igeria ria gutigirira ndunaumira mwingi-ini na urito uyu ukwagucirĩria honge itiganĩte cia gũtetera mũingĩ ta ngwatanĩro ya mawakiri LSK o hamwe na kĩama kĩa mawakiri kĩrĩa kĩrũagĩrĩra ihoto cia atumia FIDA. This court has been invited to look at several statutes that touch on matters administrative within the county assembly. Igeria rĩa wakiri wa mwikuirwo rĩa kwenda ciira ũyũ wambe ũtĩrĩrio nĩguo kamĩtĩ ya mbunge ya kaunti ya Kiambu ya mahinya ma ajumbe yambe ĩrĩkie ũthuthuria wayo kũrĩ gĩko kĩrĩa kĩahanĩkire mbunge-inĩ kũringana na mawatho na mĩtaratara ma mbunge ĩno nĩrĩrĩganĩtwo narĩo nĩ ikundi ciothe cia mwena wa ũrĩa wahũrirwo. Kũũria ciira ũtĩrio nĩ kwagĩra mũtaratara ũyũ gĩtĩo. Tũrũria igoti rĩthiĩ na mbere na ciira o ũrĩa ũbangĩirwo. Uregani uyu weibaibetio ni riboti cia kwĩrĩkana atĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere MCA uyu kũhũra mũndũ arĩ mbunge na kamĩtĩ o ĩyo ĩkaheo wĩra wa gũthuthuria no gũtirĩ ikinya rĩa werwo. I can see the prosecutor also cautioned himself because that information cannot be brought to this stage. Mwena ũrĩa ũranyita mbaru Wanjiru ugĩte ikĩro cia andũ aya erĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu ciahotaga gũtũma Wanjiru ekore hatĩka-inĩ rĩrĩa mararutithania wĩra handũ hamwe. So that whatever action is taken. Nĩgetha ikinya rĩrĩa rĩkuoywo rĩtikaige Wanjiru hatĩka-inĩ na ihoto cia ũgima wake wa mwĩrĩ tondũ Wanjiru nĩohete nda. We're looking at the rights to her health. Kamĩtĩ ĩyo ya mbunge yagĩrĩirwo nĩ kũheana riboti yayo ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 na woni wa wakiri wa Kinuthia mbuthi gathĩnji nĩ wona ciira ũyũ wathiĩ na mbere igoti-inĩ megũkorwo magĩtwarithia na mbere maciira merĩ ihinda-inĩ rĩmwe na nĩkĩo marenda ciira ũyũ wa igoti-inĩ wambe ũtĩrĩrio. I will give my ruling tomorrow. Ngaheana itua rĩakwa rũciũ thaa 8:30 mĩaraho. Ihoya rĩrĩ nĩ rĩtĩrĩtio nginyagia rũciũ na mwĩkũĩrwo egũthiĩ na mbere gũikara nja tondũ nĩ arekereirio na bill ya vorithi. Directions on the way forward. Thutha wa mwikuirwo wa gutabania giko giki gukinya igoti-ini giki no kiambiriria gia thabari ya gwetha kihoto guku maitho mothe makirora igoti-ini kuona mwerekera uria ciira uyu ukuoya. Girifotra Inoro TV de Kiambu jitagwo gathoni wajihia.